Kigosho FM Moshi wa Thayo Igana ria inya gaturumo inyanya Kigosho FM. Karibu sana Pastor Kefas mitambo-ini ya Kigosho. Yes. Taguciria gakiria kama karibu. Hallelujah. Amen. Yeah, niĩ ndikire guku. Okay. Nigetha tugicirie horo wa nderi. Na ndiraigua no rathi na mbere kumenyithia andu horo wa nderi muno na kumera by the way. Na he kaundu ndaigua ahutia muno. Na ndeme Saturday to wakarikira muno. Uria nderi yekaga hiki tandu nderi ni yekaga hiki. No tugacuthiria Saturday ti umuthi. Uria nderi yekaga hiki. Nderi ni yekaga hiki by the way. No ucitwa umuthi ni wa Saturday na ntukona uria yekaga hiki riera-ini yarikia kwengage ri. Ni hari uria huthagira gacira gwika hiki. Na he uria cinyitanaga maguru haria ni kahutithania nginya mitwe na ntugacuthiria wega horo ucio Saturday uratuthikiriria ri ndakanore hau niho tukahutia. Wow. Yes. Wagithio ni wakarira wanyitu ni ndagithika muno akagasho witagwo matata ma Kigosho ni ndimwigua muno na niratuthikiriria rucine rwa muthi niguo ni ukigithitio ni andu ingi muno guku I mean ukigithitio ni nderi nyingi une hendo waria riu akibona Beyonce yaroiga ri mitambo-ini akina Amos Nkrumah na nwagithio ni Jane Mumenya nderi rucine rwa muthi nderi ciku nyingi muno. Hallelujah. Tondu ndiracita nderi tona ndi nderi nima na horo wegi gutuika nderi ti horo uguo ti theru he hindi twicuthiriria na tati muthereke tiga Saturday no wengi ukite ni wengi uria nginya nderi erutanaga kumbuka to ne ruta nginya tona turia tugikumbuka no tutigekinyete hau nderi yatuitwo ni yatua piu na to ahenda mundu maingi barothi turethi na mbere gucuthiriria na turikire makiria tandu ni tukona nginya nderi haria akagitara tandu yakaga hakuhe na higari ndiuragira ihiga-ini riu etindage kuhiriria ihiga na ndiuraga ihiga-ini riu muno. In fact ona yatua gukua ri ethia gukuire ihiga-ini riu na heka undu wahutirie kengi ihiga na nderi. Yes. Last Saturday na niguretwo ngigeciria muno na ndironaga ihiga Kirisha kweka jokia hedeli. By the way, ikona Musa na ihiga kariwai nete kurathi na nderi ni ndeithĩtie niguo na undu uria bana twambĩrĩirie na nderi mwaka uyu na hakwa no njuge ni nduĩkĩte nderi niguo tondu uria ndarĩ last year tiguo ndi mwaka uyu nima na sometimes no wega gutua matua marumu na kejuge Ngai ni akĩte. Hallelujah. Kegwire no wega kutaga mawira mangi na riera-ini niguo Ngai ningi agakomba kuhunjirio haha ndiwe no ngikinyite nima tondu ni ndi kuri the source. Yes nima yes Ngai ni tuteithĩtie na no tuguthii baruthi gucuthiria na mbere iguri nderi na umuthi ndia tucuthire maundu mangi meri ma nderi hena maundu ma bata muno twanacuthire ni ngoda tuthome thiini ibuku ria Isaia 40 na mundu ngigira kuri ya Facebook ni gutuona live na immediately itwakirikio horo uyu ri ngigira kuri ya YouTube ni egukora part tukatukumita part 4 part 5 okay part 5 ngigira kuri ya YouTube ni egukora part 5 na ahote kumirumirira wega. Yes turathoma Isaia 40 muharu wa 31 Isaiah 40 muharu wa 31 mandiko mugite no riri andu aria mehokaga Ngai ni makeruhirio hinya wao makombokaga na mathagu ta nderi magatengeraga na matinoge magathiaga na maguru na matiurwo ni hinya nigucokera vasi ringi no riri andu aria mehokaga Jehova makeruhirio hinya wao makombokaga na mathagu ta nderi magatengeraga na matinoge magathiaga na maguru mao na matiurwo ni hinya makombokaga na mathagu ta nderi bethe baruthi ni we nderi mathagu manene muno na gutukaga ni kuri nginya nderi tandu tugire kwi mithemba makiria 60 ya nderi types makiria 60 na kwi nderi ikoragwo na mathagu nginya manene ma fiti 8
nĩ tondũ nĩona nĩ hũthĩraga mathagu marĩa nginya gũkua nginya kana nĩgetha karuta kũmbũka koguo nĩ koragwo na mathagu manene mũno na ũmũthĩ ũndũ ũrĩa tũthũthĩrie ũngĩ wa nderiri nĩ atĩ nderiri nĩ hotaga ku understand wind current ni hotaga kumenya muhurutanire wa ruhuho na ni thie karugama handu ihiga iguru igeterera ruhuho ruria rwega ruke ruhurutane nigetha igateithio ni ruhuho ruu kumbuka na nikio no ikare ona yo yenyewe kiumbuka ri no yage kung'ang'ana kumbuka tondu no yumbuke onete kufarita mathagu mayo ugo ti ruhuho ruothe rungĩumbukia asa ni taimaga ni ruhuho ruriku rukumitwara wega na ndikong'ang'ana na nikio muthenya umwe barothi ri ni ndire tucuthiririe huho mithemba ina nĩ tondũ thĩinĩ wa Biblia ri Ngai nĩ arĩtie mũno igũrũ rĩ rũhuho na mũndũ angĩthoma thĩinĩ wa Jeremiah 51 verse 16 Jeremiah 51 verse 16 Ngai akĩaria kiuga atĩrĩ niĩ ndutaga rũhuho kuma harĩa ndĩroigaga tondũ he handũ Ngai arutaga rũhuho na agacoka akarurekereria haria ruigaga nigetha rukinyire andu niki turari horo wa ruhuho bũrũri ũngĩthoma hindi gwakinyira kahinda Daudi aitĩrĩrie maguta ni akoriria kirwo na Afilisti na Afilisti makimokora nigetha mamuhore na agĩthia kĩũria Ngai atĩrĩrĩ hũrane na Afilisti aya na hindi nĩguo Ngai amũria atĩrĩrĩ thiĩ hũrane nao na marĩko mugĩte akimera in fact ayo kuyugĩte thiĩ makore mĩtĩ-inĩ ya mĩkũngũgũ na wĩ mĩtĩ-inĩ ya mĩkũngũgũ weterere uigue ruhuho mĩtĩ igũrũ wĩigua ruhuho mĩtĩ igũrũ ndũkana maume na njĩra ya mbere ũmathiũrũrũke na hĩndĩ ĩyo ngũkorwo ngũthiĩte mbere nĩgetha hũrane na Afilisti koguo Daudi erirwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko macio thĩinĩ wa Koroniko wa mbere nĩgetha andũ a mũndũ ũratũthikĩrĩria Koroniko wa mbere maũndũ ma matukũ ma tene 14 nginya 15 First Chronicles chapter number 14 to 15 akĩrwo atĩrĩ thikĩrĩria ruhuho kũrĩa mĩtĩ igũrũ warũigua rĩ ũmenye nĩ thiĩte mbere koguo arĩa thikĩrĩria ruhuho na ruhuho thĩinĩ wa Biblia barothi rĩ rũgamĩrĩire roho mũtheru wa Ngai tondũ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 1:2 rĩ maandĩko mugĩte na roho wa Ngai rĩ athiaga igũrũ rĩa maĩ in fact kiugo kĩu roho harĩa rĩ gĩgĩtaũrwo na Kĩhibirania rĩ kĩminĩte ruhuho koguo ũngĩarĩ kuo hĩndĩ ĩyo bare ndũngĩonire atĩ roho ũngĩonire ruhuho tondũ ruhuho rĩ nĩ ruo rwarĩ kũndũ kũrĩa na ruhuho rũrĩa rĩ rwarũgamagĩra roho mũtheru wa Ngai na nĩkĩo nginya arutwo a Jesu Kristo rĩ thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ rĩ makĩhoya kũrĩa metereire kũiyũrio na roho maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ nake roho mũtheru wa Ngai ũkĩ igũrũ rĩao rĩ kĩrĩa kĩiguĩkire rĩ nĩ ruhuho tondũ ruhuho rĩ rũrarũgamĩrĩra roho mũtheru wa Ngai ũrĩa tũtongoragia thĩinĩ wa ũrĩa tũgũthiĩ na haha rĩ Biblia nĩgwetete huho mĩthemba ĩna na ũngĩaga kũmenya huho ici mĩthemba ĩna rĩ no ũrigwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na rĩngĩ andũ marigwo mũhunjĩri huho mĩthemba ĩna ĩha kũguũrĩrio mũgwanja mũhari wemwe maandĩko mugĩte ngĩcoka ngĩona araika ana manyitĩte huho inya meaning kuguũrĩrio mũgwanja mũhari wemwe nĩ ĩramenya atĩ kwĩ huho inya haya thĩinĩ wa Ezekieli 37 mũhari wa kenda rĩ hĩndĩ ĩrĩa Ezekieli atũrirwo gĩtuamba kĩrĩa kĩa mahĩndĩ momũ rĩ erirwo arathĩre mĩhũmũ kuma huho-inĩ inya kuonania atĩrĩrĩ mĩhũmũ ĩrĩa yaumaga huho-inĩ irĩ inya no nginya tũmenya atĩrĩrĩ huho ici inya rĩ nĩ irĩkũ na barothi nigetha tuhota gutarĩria mũndũ wothe nigetha tunyite rĩ kwĩna huho inya huho ya mbere rĩ nĩ tũmĩtaga north wind nĩ kũrĩ kĩndũ tũtaga south wind nĩ kũrĩ west wind na nĩ kũrĩ east wind kwĩ huho inya thĩinĩ wa Biblia na oro huho rĩ ha ũrĩa rwĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano rũhuho rũrĩa rwahurutana rĩ nĩ rũmataga nĩ rũrĩkũ tondũ o ũrĩa rũroka ha wĩra rũrutaga rĩngĩ korwo mwathani arenda rĩngĩ ũcenjie he rũhuho rũngĩ rũngĩũka nĩgetha ũcenjie na nĩ tũgũcũthĩrĩria huho icio oro rĩu nĩgetha tũcione atĩrĩrĩ huho ici rĩ itũteithagia atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩroho na nĩ rũhuho rũrĩkũ rũrahurutana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ rũhuho rũrĩkũ
rurahurutana thiini wa biacara yaku na nikio twi haha umuthi nigetha o ta uria nderi ikuranaga ni ruhuho ruriku na yakurana ri nigetha imenye haria iguthie nigetha itongorio ni ruhuho na ithuĩ roho mũtheru wa Ngai ri ni ahurutanaga thiini witu ati ti ruhuho ruothe rwahurutana nderi yumbukaga acha he ruria imenyaga ni ruo ruu he ruria ruo na igakurana ruru ri rurateithia atia by the way tareke guteithia baruthi twanjie ni ruhuho rwa mbere taga eastweed Eastweed igithoma thiini wa ibuku ria Thama 14 muhari wa 21 hindi ria Isiraeli maumaga bururi wa Misiri magikinya iria-ini itune ngirire Musa atiriri oya ruthanju rwaku na iguru igirira mai-ini mariko mugite aigirira mai-ini ri ruhuho kuma gathigathini kuma east rukihurutana rugithondeka njira koguo hindi ria kwari na iria itune mbere yao ruhuho ruria rwahuthikire guthondeka njira ni ruhuho rwa gathigathini ni ruhuho rwa east kuonania atiriri kugikorwo kwina kundu thiini wa muturire wa mukristiano na handu hatari njira ringi ni ona kwina barriers ringi kwina muritu marugamite mbere yake Ngai no atume ruhuho ruru ruke rumuthondekere njira na ringi baruthi twarariria na andu thaa ici njira ciao ni marona ta hingikanite umuthi no tumere ruhuho ruru rwa mwena wa east rwahurutanira miturire yao ona kungikorwo kurari na kindu kiragiragia mathii na mbere no nginya kungigia njira koguo kindu kia mbere Eastweed ri ni uhuthikite thiini wa Biblia guthondeka njira thiini wa Red Sea kuonania ri ruhuho rwa gathigathini ruhuthikaga guthondeka njira ucio ni undu wa mbere ungithoma thiini wa ibuku ria Psalms 48 verse number 7 maandiko mugite atiriri ati ruhuho ruru rwa east ri rufunjafunjaga marikabu cia Tarishishi ruhuho rwa east ri rufunjafunjaga marikabu cia Tarishishi baruthi ritwa Tarishishi na Kihibirania ri meaning ta ithathatu no nguhuthira meaning imwe ni ri minite thina poverty kuonania ruhuho ruru ri ni ruhuthikaga gufunja gathina aiko kuna ringi uragira thina fulani wina wagu wa muthemba fulani ukoretwo na guthina mutur waku ruhuho ruru rungiuka roho wa thina ndungithamaka riki thina no wathira ona wakiheo idea ya biashara ni Ngai ona no waheo idea ya kurehe mbeca ni Ngai tondu ruhuho ruru ruhuthikaga guthondeka njira na guthukangia roho wa thina ruru ni ruhuho rwa east thikiriria ri turio east ni turio east tathikiriria haha Jona 4 very interesting Jona 4 muhari wa ithathatu ri na muhari wa 8 maandiko mugita atiriri Jona atumwo kura Nineve nigetha thia kahunjie ni aregete ni tonire hindi ingi haha tugicuthirio rwa makumbi ni aregete guthie no acoka thie hunjio kundu kuria maherari kiongo Kenya maandiko mugite atiriri akiuma itura riu nja agithia giikara mwena wa irathiro mwena wa east na maandiko mugite akiakira gathono oni uria Ngai agwika na itura riria na maandiko mugite akagira gathono nigetha kamuhumbire kamuhe kiruru no gathono karega kwiyakira ri gatie muheaga kiruru maandiko mugite Ngai akirehe mungu agituma okure uke utambirire kahema karia gake kahema gake gatia muteithagia rungu rwa Ngai niruo ro muteithagia tando we baruthi ndungihota kwigitira ni Ngai utugitagira no geria tena njira ciaku in fact ageragia guthondekera kahema already we mwenyewe ri we mwenyewe ni areganite na Ngai no ni arenda kwigitira ati mauru ethondekere kanyamu gake no ndahotire Ngai akimuhe mungu rungu ruria ni ruo rohotire kumuhumbira nigetha ndagacinwo ni riua no Ngai akienda kumenya konia Jona reke ngunie kaundu maandiko mugite utuku ri Ngai akirehe kigunyu gikiria rungu ruria ruothe rugithira Jona agiukira ri agikora rungu ruria arakenereire tondu rwamuhumbira ndagacinwo ni riua ri already rungu ruria ni rwario ni kigunyu akihakara muno kiri mutheri niki rungu rwandeheire niki wacoka atomarore niki gunyu Ngai kimuri auguo urarakara ri uguo noguo nani itarikena urarakario ni rungu niki natuo warurehe uguo noni nani noguo nani ndenda ndore merire so na maandiko mugite tiriri uria gwathire na mbere hindi rungu rwefutire ri Ngai akirehe ruhuho rwa
gathigathini ruhuho rwa east rukihurutanira mutwe wa Jona Jona akihia mariko mugete rukirehe urugari rugicina mutwe wa Jona tondu Ngai niendaga kuruta Jona meciria maria wena mo mutwe-ini waku marabatara macinwo ni ruhuho ruru rwahurutanira mutwe rwendaga gucina meciria ma Jona nigetha meciria maria namo matari ma Ngai mefute thiini wake na ndina makona andu matuthikiriria baruthi marabatara ruhuho ruru tondu kwina andu maragio nginya ni meciria matari mega no ruhuho ruru rwaka thiini wa mitwe yao rugefutia maundu maria koguo ruru ni ruhuho baruthi rwahuthikire guthondeka njira rukihuthika guthokangia marikabu cia Tarisisi na rukihuthika gucina Jona mutwe nigetha futie meciria maria matagiriire na riu ni ruhuho rumwe turarwona thiini wa Biblia hena ruhuho rungi turona baruthi rwitagwo north weed ewe ngeyuma east north weed na ihuthikaga atia thiini wa Biblia na nĩ tondũ mũndũ atuthikĩrĩria rĩ nyĩmbo cia Suleimani 4:16 Suleimani akĩaria akiuga atĩrĩrĩ we rũhuho north weed hurutanĩra mũgũnda wakwa nigetha kũgĩe na mũtararĩko mwega wonekane kuonania rĩrĩ rũhuho rũrũ rĩ rurehaga mutarariko mwega riki kungikorwo ndurendeka ni urameneka ruhuho ruru ni rutumaga mundu endeke na ikorwo thaici kwina mundu utarendeka ruhuho ruru rungimuhurutanira no rutume endeke so north wind ri rutumaga mundu endeke east ri tuga rutumaga kugia na njira tuga rutumaga roftie thina no north ri rutumaga kugia na uhoro wa mutarariko mwega mutarariko mwega so hena ruho rungi baruthi rwetagwo south weed thiini wa Ayubu 37 muharo 17 mandiko mugite rurehaga uhoreru so ringi kwina mundu thaici arigwo ndai no horeru no ruhuho ruru rungi muhurutanira kiria rurehaga uhoreru thiini wa muturire wake thiini wa muturire wa Mukristiano rwahurutana rukarehe uhoreru ni kuri na ruhuho rungi rwa muico rwitagwo west weed rurehaga restoration restore bring back thama 10 na kenda thama 10 neruo ruhuho ruria rwahuthikire gwafutia ngigi iria ciareaga kuria Misiri ruoka rwafutirie ngigi nigetha gucoka ni uria kwari ruhuho ruru ni rurafutagia morito mangi na ngigi ingi thiini wa miturire koguo tona ni kuri na east weed kwina north weed kwina south weed na kwina west weed tuga atiriri west weed ri ni akurehe restoration south weed ri ni uhoreru north weed ri tuona ihuthikaga kurehe mutarariko mwega no east ri ithondekaga njira na tona baruthi atiriri nderire ni hotaga ku understand ruhuho koguo nayo wa understand ruhuho ri ni ukumenya huho isinya nderi ni rahota ku understand ruhuho ni rahota ku understand ikamenya ruru ni ruo ngumbuka ruru ni ruo guthii na ruo ruru ni ruo guthondeka njira ruru ni ruo kundeithia ni hotaga ku understand ruhuho undu cio ngi wa bata muno nenda kurikira umuthi baruthi ni ati nderi ni yo ikurwa bara ndero wagoro uguo nire muruire wayo wa bara na haneho akristo ndenda mamenye uria turwaga nginya bara cia kiroho ni tondu ringi tona kona andu ingi muno bara iria marageria igakorwo bara icio ringi matirarwo uria mabatie kurwa no nderi ni yoi kurwa bara na kwina thu igiri nene muno baruthi cia nderi na thu ya mbere ni kigogo thu ya keri ni nyoka icio ni thu igiri nene muno cia nderi kigogo na nyoka uria ikaga ri nderi ingirekia matumbi ri nyoka ni ukagekaia matumbi ma nderi ku nigetha gutiga turikio twana tungi twa nderi tondu nyoka ndiendaga nderi ingi iciarwo to ni hinyore wina nyoni ino by the way nyoka ndithakaga na nderi ngima tondu ni uria gwikwo ni ngukuni uria ekaga ndingithaka nderi ngima nderi nguru nderi terekana nyoka ndithakaga nayo uguo ni hota gukura na nderi ino ni ithe ndigwa
thu nene muno ya nderi nĩ nyoka no nĩ thĩinĩ wa Biblia rĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 12 mũhari 3 na mũhari wa 7 maandĩko maugĩte Saitani etagwo nyoka ĩrĩa ya tene old serpent koguo thu ĩrĩa nene muno ya nderi nĩ Saitani to nowe nyoka na nĩkĩo nginya kĩambĩrĩria 3 okire hananĩtie na nyoka nĩgetha agerie gũthũkia Adamu na Hawa tondũ wĩra wake nĩ ũguo na nĩkĩo tũna thĩinĩ wa Biblia kwĩna kũndũ kũingĩ nyoka ĩragwetwo na nĩtũgwa kũndũ kũu no thu ĩrĩa nene muno ya nderi nĩ nyoka no he ũrĩa nderi ekaga nĩgetha ĩtorie nyoka ingĩona nyoka ĩharĩa yoyaga nyoka ĩrĩa na igũrũ ĩkamĩoya ĩkambata na igũrũ ĩgacoka ĩkamĩrekereria ĩkaringithia nyoka ĩrĩa higa pa tondũ nĩ ũĩ kuoya nyoka yoka rĩ ĩcenjagia level ya mũrũĩre ĩkamenya niĩ ndingĩrũa level ya nyoka tondũ nyoka nĩ ya thĩ na niĩ nderi ndirĩ wa thĩ niĩ nderi ndĩ wa igũrũ koguo mũrũĩre wakwa ti wa thĩ mũrũĩre wakwa nĩ wa igũrũ. Oh my God. na ithuĩ akristiano rĩ tũtirũaga ta andũ a thĩ nĩ kũrĩ mũrũĩre witũ tutirũagĩra level ya thĩ tũrũaga na level ya igũrũ so ĩkoya nyoka ĩrĩa na igũrũ igacoka ĩkamĩringithia higa-inĩ pa tondũ ũguo nĩguo tũbatiĩ gwĩka tũbatiĩ kũhakikisha ona Saitani yoka gũtũhũra tũtigetĩkĩre gũcokio thĩ nĩ Saitani ona mbara yũkĩte reke tũhũthĩre mbara ĩrĩa twambate na igũrũ. Na nĩkĩo yoyaga nyoka na igũrũ ĩgacoka ĩkaringithia nyoka higa-inĩ nĩkĩ tondũ higa nĩ Kristo ũgwetirie horo higa no ngũmenya nĩtũgũka hau ihiga nĩ Kristo so tũbatiĩ kũmenya atĩrĩ Saitani aroka tũhũthĩre Kristo ihiga gũtoria Saitani tũrũgame na Mwathani tũrũgame na ũrĩa ugĩte na kiugo gĩake tũrũgame na ũrĩa ugĩte na maandĩko make twahũthĩra ũrĩa tũtoranĩirie ta mũtharabai-inĩ rĩ twahũthĩra rĩĩtwa rĩake rĩ nyoka ndĩngĩhota koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ yoyaga nyoka ĩrĩa na igũrũ ĩkaringithia ihiga nĩgetha nyoka ĩrĩa ĩkue. Njĩra ya kerĩ hũraga nyoka nayo nĩ ĩno ĩkanyangaga na mũkanyi wayo ĩgakanyanga mũtwe gũkanyakanya mũtwe wa nyoka nginya ĩkaũtuanga tondũ ũmũthĩ na ithuĩ nĩguo tũbatiĩ gwĩka nĩ wathani tondũ kĩongo kĩrũgamĩrĩire wathani nĩ wathani wothe wa nyoka tũbatiĩ kũũthũkangia authority ciothe maandĩko maugĩte nĩ tũhetwo hinya na wathani igũrĩ maroho mothe moru na rĩngĩ andũ arĩa maratũthikĩrĩria hena maroho maramagia no reke ngwĩre wĩna mwathani rĩ Saitani ndangĩgũtoria maandĩko maugĩte mũkanyita nyoka na moko manyu na itikamwĩka ũndũ mũkanyua thumu na itikamwĩka ũndũ we wĩna hinya thikĩrĩria nderi hũthagĩra kĩ gũtoria nyoka ĩrĩa kanua kĩrĩa ũraria na kanua gaku nĩ gĩa bata mũno tiga kwaria kũhotwo tiga kwaria mũrimũ by the way tareke ngũthekie barothi thĩinĩ wa atirĩri bũrũri 12 mũhari wa 6 na 7 he hĩndĩ maandĩko maugĩte wega mũno Jefitha akoria na andũ a Efraimu akamũria nĩkĩ andũ a Efraimu makĩũria Jefitha nĩkĩ gĩtũmire ũthiĩ mbara waga gũtwĩta akĩmwĩra niĩ niĩ mũtingendeithia ndikoguo ndinatinda ngĩmwĩta no Ngai nĩ andeithirie ndathiĩ mbara na ndagĩa na ũhotani andũ a Efraimu makĩona Jefitha nĩ aratũthakĩra makĩanjia mbara na Jefitha no maandĩko maugĩte Jefitha athire akĩoya andũ a Gileadi nĩgetha mahorane na Efraimu tondũ amenyire ndikũrũa na andũ aya nĩkĩ gĩatũmire athioe andũ a Gileadi barothi Gileadi kĩminĩte kũndũ kwa wĩira koguo ahũthĩrire wĩira gũtoria mbara na nĩkĩo maandĩko maugĩte mahotanire na wĩira tũnua twao so ahũthĩrire andũ a Gileadi na hane hondero ndothikĩrĩrĩirwo barothi na maandĩko maugĩte atĩrĩ andũ a Gileadi magĩthiĩ makĩgwatĩra mariũko ma Jorodani na hingo ciothe mũndũ wothe mwa Efraimu angĩokire gũkĩra kĩriũko kĩrĩa kĩa Jorodani rĩ maandĩko maugĩte mamũmenyaga na mwarĩrie ũkwĩrwo atĩrĩrĩ we wĩũ ũkahenania kũgwa niĩ ndĩ Mũgileadi korwo nĩguo tamuka kiugo gĩkĩ he ciugo igĩrĩ matahotaga gũtamuka kũringana na mũtamũkĩre gũkamenyeka we wĩ waku kana wĩ Mũiburahĩmu kana wĩ Mũgileadi meragwo atĩrĩrĩ tamuka kiugo Shiborethu rĩu angĩkorwo wĩ Mũgileadi no watamukaga Shiborethu wega no angĩkorwo wĩ Mũiburahĩmu uga Shiborethu nĩguo maandĩko maugĩte thĩinĩ atĩrĩrĩ bũrũri 12 mũhari wa 3 na 5 koguo watamuka woga Shiborethu handũ wa Shiborethu kamenyeka we ndũrĩ Mũgileadi we ndũrĩ mũndũ wa wĩira we na kĩrĩa wĩkaga woragagĩrwo hau koguo nĩ kũringana na kĩrĩa watamukaga rĩu barothi no njũrie rĩu mũtamũkĩre ũcio rĩ ciugo kĩu Shiborethu na Shiborethu thĩna wĩha barothi ciugo ici kuĩte ũritũ
Shiborethu ri keminite ruhonge, the branch. Shiborethu keminite ruhonge. Shi. Shi. Shiborethu ri keminite morito. Oguo mutamukire wina meaning. Agiko drona Jesu. Aiko thini waku ndoraria Jesu ruhonge. Niwe branch. Aiko ndoraria Jesu. Oraria morito. Ndongithie handu. Ithuwa Kristiano tutionaga morito, tuonaga Kristo. Ona bara cioka, tuonaga Kristo. Ona twokerirwo, tuticũthagĩria nĩ maratokerera, tucũthagĩria Kristo. Tondũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo bũrũri mũthenya ũmũthĩ nĩ gũcũthĩrĩria mathĩna marĩa maratũkora. Aisiraeli merĩtwo atĩrĩrĩ, me werũ-inĩ thĩinĩ wa Numbers 21 verse number 5 and 6. Mũngĩkarũmwo nĩ nyoka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mehĩirie Ngai makĩrega mũgate ũrĩa mahetwo werũ-inĩ. Ĩno menya Ngai ndamahete mana. Ngai ndahete Isiraeli mana. Ngai amahete mũgate. Mũgate ũrĩa maheirwo makĩũtua mana. Goliato. Mana nĩ kuga nĩkĩ gĩkĩ? Koguo mũga nĩkĩ gĩkĩ? Rĩu koguo moragia Ngai nĩkĩ gĩkĩ? No menya mũgate ũrĩa warĩ Kristo. Koguo na njĩra hũthũ rĩ, moragia rĩu ũyũ no. Tondũ mana nĩ kuga nĩkĩ gĩkĩ? Mahetwo mũgate thĩinĩ wa Thama 16. No mũgate ũrĩa woka rĩ makĩwĩta mana. Tondũ matiaũmenyire. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa maregire mana rĩ, makĩanjia kũrũmwo nĩ nyoka. Marega rĩu mũgate ũrĩa metĩte mana. Maandĩko mugĩte makĩanjia kũrũmwo nĩ nyoka. Tondũ hingo ciothe warega Kristo, Saitani onaga kanya. Marega mũgate nyoka igĩũka. Na rĩu thĩna warĩ rĩrĩ, makĩra Musa atĩrĩrĩ nĩ twebutĩrio nyoka ici. No Musa agĩthiĩ akĩra Ngai nyoka ici ciebute. Ngai akiuga ti ũguo. Ndigwebutia nyoka. No kĩrĩa ngwĩka rĩ, Musa thondeka nyoka ĩngĩ ya gĩcango. Nyoka ici cikare o hau ithana cio. Marenda ciebutio no ndigwebutia, reke cikare o hau. No ũthondeke nyoka ya gĩcango. Omecurie mũtĩ igũrũ. Mũndũ wothe warũmwo rĩ ndagabara ĩno ya mũrũma, agabara ĩrĩa ya gĩcango harĩa no kũhona ahonaga. Ũmũthĩ thĩna ũrĩa tuonaguo barothi nĩ gũcũthĩrĩria nyoka ĩrĩa yatũrũma, tũkaga gũcũthĩrĩria ĩrĩa ĩratũhonia. Oh my God. Ngai. Wokĩrĩrwo tiga gũcũthĩria no wagũkĩrĩra. Cũthĩrĩria Mwathani, tondũ no ũkũrũagĩra mbara icio wokĩrĩrwo. Nyoka ĩrĩa yakũrũma tiga nao. Ũngĩarũmirwo ũcũthĩrĩrie nyoka nĩ gũkua kuaga. No ũngĩarũmirwo ndarũmwo wage kũcũthĩrĩria, ũcũthĩrĩrie ĩrĩa ya gĩcango harĩa wahona. What a revelation. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ aingĩ matige gũtamũka Shiborethu na Shiborethu. Ona thaa ici ndĩmere matamũke ona mekuga Shiborethu, especially ithuĩ andũ a Mũrang'a. Ati tũtambia. Kĩra andũ manyĩrĩ. Tũtirĩ different ya shi na si. Mũtamũkĩre na matamũno barothi. Ũngĩkorwo ndũrahota gũtamũka, aĩkorwo hingo ciothe ũrauga Shiborethu. Mũritũ nĩ njũkĩrĩirwo gũtirĩ mbeca. Gũtirĩ ũkiuga gũtirĩ mbeca. Uga Mwathani ndamenya gũtirĩ. No tondũ we nĩ ũkũndeithia ndathiĩ kũhingũra biacara ĩno nĩ gũtherema. Ono kũrĩ kũrĩtwo nĩ gũkua ndagĩtarĩ nĩ arakũrĩe nĩ ũgũthira. Tangatha Ngai witũ nĩ ahonanagia, tiga kuona gũthira. Tiga kuga Shiborethu we ũrathikĩrĩria. Uga Shiborethu. Cenjia mũtamũkĩre. Tondũ matamũkĩre no ũtũme ũthire. Na nĩkĩo nderi hũthagĩra kanua kũraga nyoka. Gũthecanga kĩongo kĩa nyoka. Kanua gaku kĩrĩa ũrau karĩa karauka kĩrĩa kĩrauma kanua-inĩ gaku nĩ gĩa bata mũno. Ũndũ ũrĩa ũragweta na kanua nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũmũthĩ nĩkĩo waragia na kanua gaku. Tareke ngũthekie. Kĩrĩa kĩmaka igũrũ rĩa Adamu nĩ kĩndũ kĩmwe. Na mĩ angwĩraga heo mũtumia ndariganĩirwo nĩ ariganĩirwo kũmũhe rĩtwa. Arerwo kĩneo mũtumia agĩthiĩ kĩriganĩirwo nĩ kũmũhe rĩtwa. Hĩndĩ ya mehirie rĩ nĩguo acokire kũmũhe rĩtwa. In fact Adamu atuire mũtumia wake Eve rĩtwa kana Hawa amũheire rĩtwa arĩkia kwĩhia. Na already kĩrumi kĩingĩrĩte. No kĩrĩa kĩngenagia hana Adamu tũgĩakinya igũrũ tũcamanie nĩ ngamũhĩmbĩria nĩ wa haha. So etire mũtumia wake Hawa. Hawa nĩ kuga living. Ũrĩa ũratũra muoyo. Ririkana ũndũ warĩ rĩrĩ, mwarĩ itunda nĩ mũgakuaga. No we etire mũtumia wake nĩ ũgũtũra muoyo. Koguo amũra nĩndĩramenya nĩ gwathũka na nĩ gĩkuũ nĩ kĩanjia gũtuma thutha. No ũgũtũra muoyo. In fact hĩndĩ ĩrĩa Adamu etire mũtumia wake ũguo. Vasi wengĩ hau kĩanda Ngai okire akĩmũhumba na rũa. Tondũ agweta atiga kuona rĩu gĩkuũ. Agweta muoyo Ngai akĩingĩrĩra akĩmũhumba njega. Tondũ kĩrĩa ũragweta nĩ gĩtũmaga Ngai ingĩrĩre. Ũndũ ũrĩa ũraria nĩ ũtũmaga Ngai anjie gwĩka ũndũ. Ũguo na mũtũrĩre ũngĩkorwo kũmũrĩkĩte uge nĩ kwega na nĩ gũkwagĩra. Ngai nĩ akũingĩrĩra. Ndareke ngwĩra barothi. Andũ kũmũgĩte atĩrĩrĩ, hinya wa gũtũra na gũkua thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. In fact kiugo rũrĩmĩ
Yanda in Hebrew kimenyita hand of the mouth. Koguo hindi oraria ni kwandika wandikaga. He undu ukorwo ukiandika thini wa thia kiroho. Koguo aiko waria maundu no mekwagira. Aikoga ni no ga backslide. Aikoga ni ndingitoria honokio. Ndungitoria. Ndatiete ndungitoria. Thimo ithathatu muharu igiri tuyohaga na migambo ya tunua twitu. Koguo kiri oraria ni gia bata. Umuthe no utorie nyoka toria nderi toragia nyoka na kanua gaku. Na ndugetikire nyoka gucokie nathi. Ona nyoka yoka wethi na mbere kwambata. Mioyo na iguru mitwarere fo yaku. Miguithanie tigana nayo. Umiguthithie higa. Mionie Kristo. Ni tini ndo wa bara. Bara ici tizitu. Bara ici ni cia Ngai. Ndakwira hau still to hahuthu. Na hena kigeranio kimwe kirito muno. Tondu tari mundu angikugata kumuthi uyu ri. You attack back. Yes. Tareke gwire. Thu wengi nigetha gucokeria hau ri. Thu wengi aderire. Tuga niki? Kigogo. Ni kigogo. Na kigogo ni kiwita andu nderi ni nene ri. Ndihota kwihugura na thutha na ihenya. Okay, weakness. Githomete gikamenya weakness imwe ne thiri gihota kwihugura na ihenya. Koguo ni kigogo gikaga githie kanyita nderi na thutha. Na guko. No mene gu Satan ikaga. Hothagira thutha waku, past yaku. Wakihenanire last week. Ana last year ri, hotayite. Ni kigogo. Kigogo. Na yo nderire. Nditindanagira na kigogo tone anyitwo. Ndindo toci wekaga. Uria nderi ekaga. Ingeigwo ni anyitwo ni kigogo na thutha. Hena maundu maigana na ekaga. Number 1 ni gukayekayaga. Arafu gacicio karia tugire gatatu ri igakarehe ritho-ini nigethe hote kurora riwa direct. Igagarehe ritho-ini haha nigethe hote kurora riwa direct. Kuma hau ri uria nderi icokaga geka ri irutaga mukayo. No ne rutaga cicio kari ikaruta mukayo. Igacoka ikombuka ikaga kurora kigogo giki igacoka ikombuka irorete riwa pure direct. Na gacicio karia no me ru ndirahe ayo ikombuka ru ori rathi ubukite ri noguo kigogo kirathi kihite oguo nderi ni atiga kurora kigogo ikarora riwa. Oh my god. Rikari tugire atia thini wa Psalms 84 verse 11 ariko mugite Ngai ni riwa. Koguo rakejaririe mundu uratuthikiria kigogo gioka ri gia kunyita tiga na kigogo tigo tiro ikirora asa suthiriria Ngai adire na kigogo. Solution ya mathina cio ukire tutagocoka riu kwirwirira riu hau niho ruturi urira mundu thengio karora na iguru akamenya bas bara ni atangathwo. Ara unyito wega muno nona nderia nona hindi ya nyoka yoka ri nderira bata na iguru kabati nyoka na iguru. Kigogo gioka ri nderi ndirari main level ya kigogo ati nigetha itinde makirwanira hau thi kaindari ino kari ndunderi na no aturie tukirikio horo wa nderi tugo tumakitio ni nderi tundambia kumaka yanyitwo na thutha. Yes. Yahuthira gacicio karia gakuona na iguru. Yes. Oguo riu ni ramenya we unyitite nduhota kuona na ku handu ngukira utangikira we handu ngukira utangihota gukira handu thiaga utangihota level yakwa ti yathi uguo agerie guthakia ati ugucie na thutha nie ndungiagucia na thutha level yakwa ni iguru koguo ona anyitwo na thutha no yumbukaga kejo kere ringi ona anyitwo na thutha ona yaremwo ni kwihugura ati irwirire ira gitinde gibara maundu ma thutha maki kango mahuthagira ki bayi wetareke guthekia Abraham ri hindi yathire erirwo athie karuta Isaac igongona ri mandiko mugite atiriri athie kore erirwo atiriri ndurume yo thutha waku behind you thutha tondu ndurume yo rugamira Kristo na Kristo okire akidiri na our past nigetha Saitani atiga kuhuthagira our past ni turicuthiria hindi mwa mathaita mothe ma bara haha gutiri itharita ria kuhumbira na thutha. Tondu Ngai ndenda gucuthiria na thutha na Ngai ndenda wanjiria kurwa bara wanjie gubara na kuria uma. Asa ugeje kwihugura kurira bara na thutha gutire kindu ni ukuguthwo na nikirona kigogo gikunyitaga na thutha. Kigogo ni Saitani. Kigogo ni Saitani. Na ni kuri umuthi ginya maroho maingi muno thaici ona ndu matuthikiriria kwina maundu mamanyitite makamacokia na thutha. You want to mean that there are people who have big destinations? Yes. No igogo faruthi gutiri mundu taciaragwe na purpose
gutiri mundu tacira gwena gitumi gya guciarwo mundu wothe taru ona guo we tora kiria tuganiti TDH no Saturday rucini ni nyamba gukiheria especially ithaa ria mbere ndio nda kwiona baite no uri urathira ni gwa bata muno wekire munabi wa muturire waku utana rathiro ndombo irathire of course utana kiro hinya ndombo wikire hinya ungikiga mundu wikira hinya gwika atia ndimeraga ngita TDH ndimeraga uguo niguo kuri yes and you can be one in Africa ungetekia wetereria andu moke makwire ugo mundu igua ndei togwa gokiriria giti taga TDH niki rukiuria ni riri we morito mokora tuthikiriria wikaga atia watige gucuthiria morito macio kana ucuthagiria Ngai morito macio na moka ni uthia na mbere kumbuka ri kana wathi kumbuka ringi riu ni ndanyitwo ni kigogo ndikumbuka ringi ati ni ndokirirwo ndikumbuka ringi ni ndariririo umbuka na waririirio ruta biacara ona makwirite ni kugwa tigana na maundu macio maroka mahana kigogo acha thina mbere kumbuka he handu kumbuka rifu iguru kigogo gitangikira murimo ucio he handu tangikira ona cancer he handu tangikira tiga gucuthiriria cancer yo tiga gucuthiriria kana uthio ni uriru na typhoid asa cuthiriria riwa Kristo wacuthiriria riwa ri gucina kiria kirakuma thutha mwathani ekundiri na kiria kirakuhinyiriria to he handu kio gitegukira he handu gitangikira gutakiri igerio ritari expiry date gutiri mathina mothe tumageragira ni mari expiry date na nikituga nderi he uria rwa bara to ndiro ata andu ari angi icio ni riri werwaga bara atia gatarekejereria mundu ratuthikiria haha he hindi gwakinyira kahinda Gideon akwirwo ni hinya muno ena andu 300 hindi amatengeretie athamaki eri ya media na mandiko mugite ona muritwo ni hinya no mathina mbere kurumirira thu ugu matietikirire kurwo ni hinya kumaikarire ona muritwo ni hinya mathie na mbere kurumirira thu ona uritwo ni hinya thie na mbere ona ureme ona kondo na hata koya hoya rucini ruru ona kono igwo meciria maku bado bica icio ureragira o video icio ureragira njoru ni uremetwo ni gutiga tangatha bica ici citikujoha video ici citikujoha ni no gucenjia tangatha no korwo ndohotire guthii kanitha Sunday no ni guthii kanitha tugetikire kurwo ni hinya ukuhinyiririe thina mbere gucuthiriria riwa ona wanyitwo ni kigogo ona nyoka yoka kuoya matumbe maku kioneki giaku nigetha githuke ndwacirirwo nigetha uroragwo ro uguo he andu ngugwetete ithaa ria mbere ndoka uguo andu aria maroraga kuria umite yes uguo ona wathie haria mbere yo confess ni wetekira Ngai na uturio thingu ugakoraga he forces he igogo ikumaga na thutha ikoiga ni ngania Ngai kangihonoka kaini kwa honokirwo kai Ngai ni endirwo riu nginya andu ta Ngai no akiragiriria Faruthi Solomon githera tukire muthamaki aci mamu wao kaka mamu wao ri tari gutunyana watunyanirwo tadu badishe bari katari muhike ne Yuria Daudi yoragire Yuria na gicoka kirekereria ona gutuka I know kwena ga statement gakoke hate no guhera maithe kuhera tikuga no wahera cha shokera point yo tondu andu ingi me hau makua meire hau ati ni ndahera mothe ndahera ono ngitukuhera ti gwitukuthathia thi na kuhera ti kurira maithe kiugo repent or repentance gitagwo metanoia in Greek kiminite change of mind ti kwaria ona no hera na wage kwaria tadu it is change of mind I come mesiria makumati sejeti kuherete na menya mesiria ri masajegio niki mesiria no nginya okorwo no woni undu ungi tofauti no ri roi nigetha ucenjie mesiria actually kono uthikirie ngoragio horo ucio ukeheri ugacenjia meciria maku no kaingira undu ungi mweru tondu kuingira undu-ini ucio mweru ni kuga he kindu wehera wehera kuri kio I mean undu mweru ndungi ukoteherera urio muku ko ni kuhera koguo kuhera ti kuga kuhera ti guturia maru mahe nitaga muno ndigo guturia maru ni uru I actually said gutoro hoete ukiuga ni ngutiga undu fulani no nduratiga ni andu igana abo tiga kuhoya abo utige ona ke faro twiciragia riri ati we hingana wahera kwihinga ti kuhera tan ungihinga na ndunacenjia meciria nduherete
Ndĩrari gototo mweri wa kuhinga na ndono marathi na mbere kuhinga ona ithe tukarekeria fasting ito ona nimeria hinga ivio hoya ivio no ware mwone gutiga oguo ona we hinge thiku cigana. Yes, it is for nothing. Tiugo kuhera tiugo ni meciria maseji, change of mind cenjio herera. Yes. In fact, na nikio foro akendekera Filipo gurete mweciregi maundu maya ko muhero inyanya akimandikira maundu maria mahati gwiciria tondu hena maundu tofati gwiciria. In fact, mandiko mogete atiri set your mind on things above. Inyo to set meciria maitu kwi maundu maria maiguru ti maundu mathi maundu maiguru. Hamurega ndeigua kurugaruga nimwitikirie oguo kiugo kiramukirwo no ndu tofauti. Yes, o mundu he uria arakiamukira ni muruire wa bara na he mundu uraigua uga to acenjie araigua kiuga to I mean araigua to kiuga acenjia kariku Ngai tumari diga kina ni mui haria kindutite muthi utongo uria ndinaguo ni undu wa kina mundu uria wenyitagira thiini wa Jeremiah 14 ngithoma muharu wa 9 ikuruka uria wenyitagira utonga wake na njira itagirire. Mandiko mogete in fact Bible ya githogo yugete not apology not anyoni hoitago potrange iria komagiriria matumbe ma nyoka na no marhitulika meke undu Kai. In fact Habakuku gire mandiko mogete ogiaka nyumba no tongo tari mwega. Biblia yugete atiriri nacio beam na mahiga maretura maugagiriria gwa kunyumba ukigwa mugambo karigwo umaku kumbe ni higa wagurire na mbeca itari njega. Is it because ugetura maundu-ini macio ucoke wake kindu ta kiu kana uhonoke indo icio ukore ikihera wambagia kurigwo kae Ngai witu ka Ngai witu akawe muru atia ndiramucokerera kanina indo ciakwa ciothe faruthire kegwira ndu uyu nie ni njui muthuri wa ngorire kanitha-ini akenjira nie muhunjira thite ngagura jini igiri tondu jini ndiguragwo imwe no nginya gure ya muthuri na ya mutumia te jini ndagwa jini we muthuri wa ngorire ona tini ati ndamurire niyo wa ngorire akiuga nie ndathire ngegura jini 800 jini cigana ya muthuri na ya mutumia na ndagora jini ya muthuri na ya mutumia ndio ni kindu arona ndi sikire gwake akenjira ati ti muteithĩtie no nere ndathie ndicirute kiuria akiri watori nyamu ici kuu akore mwana guciruta ati rule akenda tumuteithie tondu riu ni imugiite tondu gwakinyite kahinda ikanja kurehe nginya bara nyumba indo cia kiganje kuhurunjuka thikiriria kindu giothe gitumanite na kwe Ngai no nginya kirethira kiri gitahanditwo ni Ngai ri kiri kimunyurwo. Oguo Kristiano matiga kumakio ni indo iria nene marona ati ng'ania ne araguria renji ugera Ngai riu mababari kanie wanumire faruthi kaba kuheo indo ni Ngai tondu by the way ira ndirahunjire ndira andu atiriri Ngai ndendaga Adamu athine tondu oba Adamu ri amuigire mugunda-ini wa Edeni na mandiko mugite kuo muigire ri kwe na njui inya na kore na ngurudi kore na mahiga ma goro koguo enda aikare kundu kwega muno tigehirie mathina ma mothe turahitukira ni wihia wotumire turitukira maundu maya koguo tiehirio tungira dina dhahabu atiriri ndiganirwo ni tha itara tha yaku ndigakwo ni nda yakwa ni nda yakwa rahingica Dihira ina bote. Wa. Direte que te togo tigira hau. Ay, oh my God. Okay, hey, did you hear? Yes. Delhi. Ndiroga baroro uguo. Na ni koranaga. Ruhuho ruria kuhuthira kumbuka. Na guthii na mbere. Na umuthi twamenya muruire witu wa bara. Yes. Nore tofati korwa bara na kwaga kuona maundu maria maratukora na kwaga kuona muritu maria maratukora tuone Kristo thini wa maundu macio mothe tareke faro tukirekeria gwete kaundu gaka kamwe he gitumumu kimwe mandiko mugite kiari gia kuria Bethisaida na Biblia yugite gikireho ku Jesu hindi ya Jesu ari kundu kuu na kiareho Jesu atanakihonia ri akiamba gikiruta itura-ini riu mariko mugite Jesu agithie gikihutia aikire ni kiorona nona menao mariko mugite wega muno Jesu agikiruta itura agitwara nja agikihutia ikuri orona u mariko mugite kiwa ndirona andu mahana miti
ni baruthi ni hamakagia mathie na Jesu mutigithukania na andu mathie na kenja itura mari no kia hutio ri kioro getiriri urona ki handu kiuge kirona Jesu ringi gatira muona wega ri kirauga andu meaning kiraga kurora Jesu haha andu aria matigirwo na kuria ri Jehova oye gikamuona kirauga ati na ndirakona no ndirakona wega tondu makina Jesu mari ri riu aria na kia rutu na kuria njari aria me kuria ri ni aki watigithukania na undu tigene nao tigo tiroke maroro ona Jesu no ahutia ndirona wega no ni ndirakona tari mairia ari uri rona Jesu ti uri uramona hey, that's a challenge ugu nugo thina uri tukorwo naguo tondu tuonaga andu warutwo kuria warutwo ucokagia maitho maku ukoiga Ngai ndirona mamakite mariguo kuria ndirathire tiga nao tiga andu ingi umuthi hau neho thina uri tondu urona thina uri na niki andu mena stress andu meyoraga niki ni kuona thina uria winaguo guti mundu ngiguteithia ni kuona guti mundu ra ku understand ona maga ku understand Ngai ni ara ku understand Ngai no akuguririe uhoro wigie andu acio hihi ona mutwaranaga nao akuguriria ri tiga nao tu no aguririo digitaga divine separation uka separate nao wega ukamenya ru aya ri he handu itara mabatara he kiugo oigire ati ti andu othe ati no tuthie handu no he murata mungikira nake kiwango fulani no he murata ungira ikara haha nyingire kuria arata ni makirukanite no ni hari ungiingira nake kuria no ungira mwira rugama haha i njuke ndiraingirwo handa arata magikirukanite na kiugire hana ni gutareria atakiri andu othe ungihoithania nao hihi ugukire mundu mungihoithania ati ni murehinga ona mutarikitie ri we ni hingurire wow urwaga bara atia we uratuthikiriria ri urwaga bara atia bas tuika nderi kiu nikio kiure kia twatigira urwaga bara atia eke tutirihe eke tuhoe tondu ndumiriri ciiguku nyingi na kinda Sarah Kim rona mari arathime muno makiria baruthi na pastor praise Jesus amen amina spiritual warfare but I thank God ni ndamenya muruire mweru sitangaria madui tena thigi muno charite kuma kuria kayore nika turathimwo muno baruthi hau heno guurie ndagia naguo Ngai atuhe solution ruhuho rukoragwo rwi violence but no ginya kurigia na solution mebarikiwa na mtumishi Pastor Danson kuma kule El Shaddai Church Mastoju Javam what a wonderful revelation and deliverance wow kiugo kia hinya barothi utuweke delisho grace kuma kule Kiserian digiuma kegosho Stephen Maina kuma industry area ni uri arathimirwo hau niguo riu ndumili nyingi muno ona Dr. Ravali kule Gitengera we ni horo mwako ogwa kiriguo kuhana na Ngai no nginya tutithie kurwa bara wega amen tutana hoyari kiugo giki mundu ngigira kule kwa Baruthi wa Thayo page ni ugikora ungigira YouTube wethe Baruthi wa Thayo ni ukuona kuma haria twambiriirie part icio ciothe riu twi part 5 oneno no ukongimikira kule YouTube na no wega guciona kule Facebook waingira YouTube umishie reke andu mamenye nderi ni reke andu mamenye nderi uria mataramiui matia kuigwa tu ikigwetwo mandiko-ini no maigue uguori uria mwagiriru kwigemaine na nderi niguo hau niho turi toi ni turagutia mwathani ni turagucokeria ngatho ni tondu we wi Ngai mutugi na wi Ngai wikaga maundu manene ni kwina andu ingi maratuthikiriria angi mekuritwo ni hinya angi marona kwina bara mararwa kwina maundu maramagucia na thutha ona kwina maundu maroka nigetha mamathukirie cioneki ciao no ni ndirahoya kuma muthenya wa mothe mwathani reke andu aya mamukire hinya mwaru reke andu aya muthamakio mahotanire biacara ciao ndacihoera mawira mao ndamahoera mwathani ciana ciao ndacihoera mathomo mao ndamahoera ndandikiria bara icio ciothe mararwa muthamaki aya ni mekuona uhotani munene ni mekuona hinya munene ni ukumakirukia ni ukumahotanira ni ukumeka maundu mamegania ndaria bara icio mwathani niwe megucuthiriria tondu niwe wina kiugo kia muico we niwe kiugo kia muico thini wa miturire yao aria marorite ni mahona aria muthamaki mekuoneta mangiuma kihiko-ini ni wa marugamia tondu we ni wikaga aria marabatara kuonekaniro ki biacara mwathani reke ruhuho mwathani ra gwefutia thina ucio ruhurutane thini wa nyumba ciao aria marabatara uhoreru
mwathani ndaria ruhuho ruhoreru ruhurutane thini wa miturire yao ari muthamaki marabatara kuona njira igithondeko reke ruhuho ruru muthamaki rwa mwena wa East rumathondekere njira tono wagiri twagutia tono waigwa no wahingia na no wonekanira andu aku othe mwathani ni arathime matingerumika thiini wa ritwa Jesu Kristo hana twetikia. Amen. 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 Kiguhe sekondate nigetha uge horo kuri kanitha uri ngotho wathiururuka ndona akiuga rucio gathoma CCI ndio karibu sana ngotho ni wathira aria marithagio ni weri agetindania nao maisha make ni magira ni mwata ko muno ngotho uge horo no tuhena bad ya ni jetago Pastor Kevas Kinuthia Karanja. Facebook no nyone Pastor Kevas Kinuthia kana Pastor Kevas Karanja. Na hujege kore sisi Dadora ugioka ko no gore ku Sunday Tuesday ona goko Yureka tukona ranch wa meetings Monday na Thursdays karibu sana Yureka highlight na no tukora thimu hamwe ngikenda kuhura thimu maybe kiuria kana kwenda kumenya maandiko ma Biblia namba yako ni 0726 511 792 0726 511 792. Iyo murerathime ithuĩ tutikire ndari haha. Amen.